Thikũ ĩmwe thutha wa rũhonge rwa kũramata ũkuui wa barabara rwa NTSA gũkanja marũa ma ũkuui ma ngari cia kambuni ya Super Metro nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma ũkuui, naruo rũhonge rwa borithi cia traffic nĩ makũrĩire kambuni ĩno maitho thutha wa kwamũkĩra marũa kuma kũrĩ rũhonge rwa NTSA. Tutashirikiana pamoja tuhakikishe kwamba hiyo magari hazitakuwa kwa barabarani, na ningeweza kueleza wananchi kwamba wawache wakati huu kutumia hiyo magari. Kambuni ingĩ cia ũkuui mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ mateteire kambuni ya Super Metro gũkũ makĩorota rũhonge rwa NTSA hamwe na arĩa makoretwo makĩmenderia macini cia gũthima thibindi itakinyanĩire ikĩro. Na warora ngari icio nyingĩ nĩ njerũ mũno, na kĩrĩa marauga nĩ atĩ speed limiter ciao ti njega. Arĩa matwendagĩria speed governor wa mbere mahetwo marũa nĩ thirikari, na ithuĩ tũtimenyaga ĩrĩa njega na ĩrĩa njũru, ithuĩ tũmenyaga kambuni ĩrĩa ĩhetwo marũa. Ona thutha wa riboti ya ũrĩa werĩkanĩte arĩ mũthii gũkorwo akuĩte thutha wa gũkuo nĩ ngari ya Super Metro, rũhonge rwa borithi no rũthiĩte na mbere gwĩka ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũcio gũkũ ũrĩa warĩhagia ngari ĩno agĩethanwo nake. That there is a report of a victim who had been thrown from the moving vehicle, that is Super Metro. For us, we consider that as an accident. So that is that's the part of accident that we investigate. Oho borithi nĩ mahinyĩrĩirie atĩ ona aruti a wĩra a kambuni ĩno mahota gwĩkora haceke. Rĩu kambuni ya Super Metro ĩthiĩte igoti-inĩ na kũria ĩcokerio marũa ma gũthiĩ na mbere na ũkuui kũgerera bodi. So hata hawa madereva wa Super Metro saa hii inafaa wakatae kuendesha hiyo magari, sababu gari ikipatikana kikamatwa, mwenye gari atastakiwa na kufanya biashara ya gari ambayo imekatazwa license yake, lakini mwenye kuendesha atastakiwa na kuendesha gari ambayo imekatazwa operation yake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.